Kiria mirongo mugwanja matigirwo makihonia nguraro muthenya wa kieha tukanyitanira na aria maracakaya aundu umwe na bururi uri wothe kumiriria aria maracakaya aria matigitwo ni ciana ciao aria matari maramenya kuria ciana ciao ire ona ningi aria ciana ciao igurarite. Reke tuone umwe mama ria tukuhariririe. Mamwe mama ria tukuhariririe thiini wa mutamburuko wa mohoro. We have 16 fatalities. Aruto 16 kuma thukuru-ini wa iretu wa utumishi mwena wa Gilgil county-ini ya Naikuru gukua kurumirira mutino wa mwaki uria tumukire nyumba-ini imwe ya Toro tuko wa gukia umuthi guku no aruto angi 78 makigurario mutino-ini uyu. This is not a political rally, mushinda hapa mkiongea maneno mingi inasaidia nini? Kieha maithori na kigireko kugumira aciari a thukuru wa iretu wa utumishi mwena wa Gilgil county-ini ya Naikuru makienda kumenya uria ciana ciao ire kurumirira mutino wa mwaki uria ucungirire ikuo cia aruto 16. They will be free and fair. Because what God has decided, no man can change. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga ni haririe gugetekera maumirira ma githurano kia mwaka ukite guku akirithiria bururi ate githurano giki gakorwo kiri kia thayu uma na waragania. Na igongona ria kuhurukia Rachel Muthoni wa Ndeto muiritu ria kwirikanaga ashinirwo kurumirira gucora mbica ya President William Ruto mwiri-ini wake niritirire thutha wa mwiri wake kwaga kurekererio kumana na watho wa igoti. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi na tukiambiriria ni ati aruto 16 kuma thukuru wa iretu wa secondary wa utumishi mwena wa Gilgil county-ini ya Naikuru ni makuite kurumirira mutino wa mwaki uria tumukire nyumba-ini imwe ya Toro thukuru-ini ucio tuko wa gukia umuthi. Kuringana na riboti iria irekereirio ni Ministry ya Githomo ngwataniro-ini na Ministry ya Ugitiri wa Thiini aruto angi 78 ni magurarire hindi ya mutino uyu no 71 ni marigitirwo na marekererio kuinuka guku angi 7 magitigwo magithie na mbere na kwamukira motungata ma urigitani thibitari-ini itiganite. Ngina wa Wandirwa ni uratwambiriria na riboti ino ya kieha. Ripoti egie mutino wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa utumishi mwena wa Gilgil erokire gucungiriria ituada kuri a Kenya na makiria kuri magana ma aciari aria ciana ciao ithomagira thukuru-ini uyu. Ona mbere ya riũa kuratha magana ma aciari mekuhatikanagira ihingo-ini cia thukuru uyu muthiũ mao maihuire wagagu na kimako kinene makienda kuonana na ciana ciao. Thutha wa gwikinyia thukuru-ini uyu Minister wa Githomo Julius Ogamba na murunawe wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen mekira mukonde riboti ya ate aruto 16 nio makwire hindi ya mutino uyu. We have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. You very well know most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody, even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number. Ogamba akiuga hindi ya mutino uyu aruto 800 hari aruto 815 aria mandikithitio thukuru-ini uyu nio mauma thukuru kuria 78 magurarire na guteng'erio thibitari-ini iria ciri hakuhi amwe ao makirigitwo na kurekererio kuinuka. 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted
and one has been picked by the parent from the hospital. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, ũthuthuria wa DNA ni wapĩkĩtwo nĩguo kũhota gũkũrana arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, rĩrĩ thirikari ĩranĩire kũheana ũteithio wa kĩmeciria kũrĩ arutwo othe thukuru-inĩ ũyũ. We currently have our CSI in place from the DCI headquarters who are processing the scene with, of course, a view of identifying all the victims. We are working together with the Red Cross, as you know. They are part of the National Disaster Response Team, so that even when their children have already gone home, we will make sure that even at home, they will receive counseling services and psychosocial support wherever they may be. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, maabitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kwenjera kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. This is a serious tragedy. The investigations are going to be thorough. The Director of Criminal Investigation is here. The crime scene investigators are already here. The officers from government chemists are also here. And all processes will be done, including DNA tests, to ensure that these processes are done successfully. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Na tũrĩ riboti-inĩ ĩno, magana ma aciari arĩa mahutĩtio kana magana ma aciari maihũirwo nĩ kĩgagayo na maithori na kĩmako marokire thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru kĩroko gĩa tene, o mũndũ akĩenda kũmenya kana mwana wake arĩ muoyo. Aciari amwe nĩ maremirwo gwĩtiria ũritũ wa mũtino ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16, amwe ao makĩng'ang'ana na maabitha a borithi nĩguo maingĩre thukuru-inĩ ũyũ makarore ciana ciao. Gathoni Wang'ang'a na riboti ĩno. Uma muthenya mũraihu kũrĩ aciari mangĩgakinya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Academy gĩcigo-inĩ kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa kwamũkĩra riboti cia mwaki ũrĩa ũtumũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Magana ma aciari aya arĩa megũtumĩte thabarĩ cia kũraya na hakuhĩ nĩ mekinyirie thukuru-inĩ ũyũ maihũire maĩ nda na kĩgagayo nĩguo kũmenya kana ciana ciao irĩ muoyo kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 5:45 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na mandusura wengi. Kĩmako, kĩrĩro na ruo nĩ ihumbire amwe ya aciari arĩa mekwendaga gũcokerio ciũria cia kũrĩa ciana ciao irĩ thutha wa kuona ũrĩa mũtino wa mwaki ũcinĩte nyũmba ya gũkomwo ya airĩtu aya. This is not a political rally, mshinda hapa mkiongea maneno mingi inasaidia nini? Very wrong. Hizi maneno ya mkutano hapa. Si mambo ya campaign. Aihũirwo nĩ ruo na kũremwo nĩ gwĩtiria ũritũ ũyũ, mũciari ũyũ nĩ atarũrire shati yake gũkũ akĩenda kũrũgamia mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat akĩarĩria arutwo arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũyũ. Let me check whether my daughter is among the dead. Excuse me, madam. Just tell me my daughter is among the dead. I'm a committee hospital. Period. Stop lecturing me. I don't want stories. Arutwo 16 nĩo mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, gũkũ 79 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani na wangĩ 71 nĩ marigitirwo na kũheo rũtha rwa kũinũka. How much more time you want me to be patient? Tell me. She's alive or dead? Period. Sasa listen. Sasa inatoka wapi? Inatoka Dubai ama inatoka wapi? Sasa
Napata protocol vile vile. Protocol gani hapa sasa? Tangu saa 12 asubuhi. What are you hiding from us? Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na thutha wa ciana 16 gukuira mutino-inĩ wa mwaki uria ucinire nyumba ya gukomwo ni arutwo thukuru-inĩ wa Utumishi Girls Senior School Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, riu ciuria ni ciyumĩrĩtie cia kana thukuru uyu ni urathingatĩte mitaratara ya ugitĩri iria yagathĩkirwo kũrũmĩrĩra mutino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Darasha kaunti-inĩ ya Nyeri mwaka-inĩ wa 2024 kuria arutwo 21 makuire. Minister wa Githomo Julius Ogamba riu nioritie muingi ugie na ukiririria riria uthuthuria uratabanio gukũrana kihumo kia mwaki uyu. Tore Mũmbi wa Chege aratuithiraniria. Riria mutino wa mwaki watahire mioyo ya atumwa na 21 thukuru-inĩ wa Endarasha Hillside kaunti-inĩ ya Nyeri, Ministry ya Githomo yahingire hakuhi mathukuru 350 maria matakinyanĩirie ikĩro cia ũgitĩri mĩako-inĩ yao. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mutino wa mwaki kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩa ũragire arutwo 16 nyumba-inĩ ya gũkoma thukuru-inĩ wa Utumishi Girls Senior School. Tell me where my daughter is. This morning I'm here. They are not telling me where my daughter is. Kama amekufa, kama goya waliambiwa. They are not telling me. Ciũria cia kana thukuru uyu ni urathingatĩte mitaratara ya ũgitĩri igana kwa igana ikĩyumĩria. Minister wa Githomo Julius Ogamba akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũkirĩrĩria uthuthuria ũgithiaga na mbere. As we've said, we already do not know the cause of this particular fire, and it would be speculative to say it is arson or otherwise. I would suggest that we wait for the outcome of the investigations and then we can confirm that. But from a policy perspective, we have a safety school manual that all the schools adhere to, and I would urge that we wait to see after the investigations whether that safety manual was adhered to in this particular school. So let's not be speculative at this stage. Mamwe ma mendekithia maria Ministry ya Githomo yaheanire thutha wa mutino wa Endarasha mare indo cia kuhoria miaki ikoragwo mathukuru-inĩ, irathi na nyumba cia gukoma ikorwo ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire, irathi na nyumba cia gukoma ciakagwo weru thutha wa ihinda niguo ikinyanĩrie ikĩro iria ciagĩrĩire, gukorwo na mũbango wa kwaramia irathi na nyumba cia gukoma, arutwo mongerereka na gukorwo na unyitanĩri wa mathukuru na honge cia kuhoria miaki. We will continue doing audits and ensuring that our schools meet the safety manual for schools that is already in place and which we keep updating. But for today, I would urge that this being the very first briefing on this, let's keep it at that as we wait to find out what was the real cause of this particular fire. Ukiri uguo, bodi ya kiama kia arutani ya secondary KUPPET nikinyitite mbaru ikinya ria kuhinga thukuru wa Utumishi kurumirira mutino uyu. Bodi ĩno ikiuga angikorwo ũrũgamĩrĩri wa thukuru uyu ndwakinyanĩirie mitaratara ya ugitĩri makinyũkĩrio ikinya ria kiwatho. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti iyo mwĩrorerie gũtunengereria mweke wa gũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya no rĩngĩ tũkanyitanĩra na arĩa othe mahutirio nĩ mutino ũyũ wa mwaki. Ngai amomĩrĩrie na ciana iria ikuire, Ngai acie kĩhurũko gĩtathiraga. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#.
Turn up the heat with endless entertainment on Star Times. Feel every moment of the action as the biggest leagues reach their thrilling finales. Recharge your monthly subscription to unlock a world of endless drama to enjoy Novella E, now available on your Nyota bouquet. Dive into blockbuster movies with the launch of TNT, your new home of big screen hits. And for the little ones, a world of non-stop fun on Cartoon Network. Now on Star Times. That's more like it. Renew your subscription for non-stop entertainment, drama, sports, movies, kids, reality, and news. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa: Harry Kimani, haya jua kali, Jimwat, Narcisi, Derewa Mathri, Kodawa Mathri, Wairi the Love Child, DJ Pinye, Nabado, Samido, Tony Young, Boy the Kawaii Jane, DJ Dibul, ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672 *67#. Alibud 2,000, advance 2,500, group of 6 10,500, grand VIP 6,000. Powered by Media Max Waves. Mwiroreri ni ndacokereria tuigire ikereka ria keri na ni ati gikundi gia guthetera mithingi miega ya mathomo na ihoto cia arutwo kia Elimu Bora Working Group nikiuritie thirikari itafania uthuthuria kihumo kia mwaki uria ucungirire ikuo cia arutwo 16 na gutiga angi makiria 70 makionia nguraro cia mahia thukuru-ini wa Utumishi Girls Senior School mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Nakuru. Gikundi giki oho ni kimenereirie thirikari gikiuga ni igondereire hari kugitira mioyo ya arutwo riria mari mathukuru-ini ona thengia wa mitino ta ino kuhanika hau kabere. Goshi wa Njuguna no uratuhinyiria ici. Just on the nick of time, Ni kurumirira mutino wa mwaki uria ucungiriirie ikuo cia arutwo 16 na gutiga angi na nguraro njuru cia mahia. Gikundi kia Elimu Bora ni kiuritie thirikari ike uthuthuria baranginyo wa kihumo kia mwaki uyu. Oho makiuria Minister wa Githomo Julius Ogamba kwiyeheria wira-ini wake, makiuga ni agite wigiririki undu uria utumite thukuru nyingi bururi-ini gucinwo mahinda kwa mahinda. Demand 1. The Cabinet Secretary for Education, Migos Ogamba, must resign immediately for failing to keep our students safe in schools. Ogamba's statement that 350 schools have been closed since 2024 after the Endarasha hillside fire is too little, too late, and it ignores the recent 2026-2027 budget report, which shows the Quality Assurance Department is badly underfunded and lacks resources. 2. We demand full transparency and accountability regarding the circumstances that led to the fire at Utumishi Girls Academy in Gilgil. Hamwe na uguo gikundi giki ni kimenereirie thirikari ni undu wa guthaka na mioyo ya arutwo kuona mbeca iria icokaga kuriho aciari thutha wa ciana ciao gukwira mathukuru-ini itingiringithanio na mioyo ya ciana icio. His appointing authority is so silent dealing with diversionary issues. If he cannot take responsibility for these losses, I think decisive action by Kenyans should be done. Let me give you the example. What did they do in Endarasha? They paid the parents 25,000 per lost child. What is 25,000 shillings? We cannot auction, the lives of our children in this manner. So we will take decisive action. Gikundi giki ni gicakaite na aciari a thukuru wa Utumishi Girls Senior School ni kurwo ni ciana ciao, makiuga ni megutigirira uthuthuria ni wekika na kihoto ni kionekana. Turauga guo tondu uthuthuria uria ukoretwo gikwo miaka yo ya mbere kuma hindi yo miaka yo yothe ndagweta yonanitie
ati maundu ta maya makoretwo magikika ni tondu andu aria mahetwo wagĩrĩrĩki wa kuhakikisha kwamba maundu ta maya matirekika matiraruta wĩra wao ni marakoma wĩra-inĩ wao. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ thukuru wa Utumishi Girls Academy gwakana mwaki na gutiga arutwo makĩria ya 10 magĩte mĩoyo yao. Rĩrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra ihoto cia ũmũndũ makĩũria thirikari gũtabania ũthuthuria na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩkĩonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atongoririe bũrũri gũcaka ikuũ cia arutwo 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Utumishi Girls ũrĩa ũrĩ mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. President augĩte mũtino ũyũ nĩ magigi na nĩ igũtha inene harĩ bũrũri, rĩu akĩhoya famĩlĩ cia ciana ici igĩe na ũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa maithori. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wa kĩama kĩa DCP gatagatĩ ga atongoria angĩ. O kahinda-inĩ o kau mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ eranĩire borithi nĩ megũtabania ũthuthuria kĩhinyio gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru na gũcũngĩrĩra kĩeha na kĩmako bũrũri-inĩ ũrĩ wothe kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo matanyihĩire 16 gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro cia mahĩa. Rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atongoririe bũrũri gũcakaya ciana ici akĩgweta mũtino ũyũ ta igũtha inene harĩ bũrũri. Nĩongereire kuga bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ rũciaro rwa rũciũ rũraihũirwo nĩ ũhoti na matanya ma kwagĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Rĩu akĩranĩra thirikari nĩ kũnyitanĩra na aciari, arutwo na arutani arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook. Ndũmĩrĩri ya Uhuru yugĩte nĩ igũtha inene ciana ici gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio, gũkũ akĩhoya Ngai ahere ciana ciao ihutĩtio ũmĩrĩru na he kĩhurũko gĩtathiraga kũrĩ ciana iria ikuire. Poleni familia andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio, na ũhoro ũyũ woka rĩrĩ tũrarĩ na kũrĩa Ndarasha Hillside rĩrĩa ciana citũ onacio ciakũrirwo ciena mathĩna maingĩ mũno na igĩkua nĩ ũndũ wa mwaki. Na oro haha twĩna ihinda rĩrĩa ciana irakorwo ikora na ikoragwo. Koguo please nĩ tũkwenda tũkorwo safety measures cia macukuru na ciĩho thĩinĩ wa guidelines iria cia Ministry of Education. Atongoria angĩ marekereirie ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũrĩa wĩranĩire thirikari nĩ kũrũgama na famĩlĩ cia ciana ici, na angĩ nao nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper na Rigathi Gachagua wa DCP. O kahinda-inĩ o kau kĩama kĩa DCP nĩ kĩũrĩtie Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen eyeherie wabici gĩkiuga rungu rwake bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩtino mĩingĩ ĩngĩgirĩrĩka arĩ nĩ hamwe na mũtino ũyũ wa mwaki. A cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo was applied, disaster management bill would have been applied, mitigation measures would have been implemented, and lives would have been saved. Maya magĩthiaga na mbere, mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ eranĩire rũhonge rwa borithi nĩ rũgũtabania ũthuthuria Baranginyo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Kũgerera ndũmĩrĩri yake, Kanja augĩte rũhonge rũu nĩ rũkũnyitanĩra na aciari, arutwo na arutani o hamwe na anyiti itemi ngũrani thukuru-inĩ ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa maithori. Nĩ ũhoro wa gũkorwo twĩna maũndũ maya ma make sure atĩ hena nginya fire extinguisher nĩgetha ciana gũtigakorwo ona mĩtugo nene gĩũkĩka rĩ ĩgakorwo mwaki nĩ ũrakũhorio. Tikuga rĩrĩa rĩu ciana ciakwa nĩ ciaburũka kana ciagurara twakiuga maũndũ maya. Please, mũndũ wothe wĩna cukuru either public kana private nĩ wega to take those measures.
Na mwiroreri reke tucokie meciria na thutha tukunjure mukwa turore mitino iria miuru muno ya mwaki yanahanika mathukuru-ini mbere ya mutino uria uhanikire muthenya wa umuthi. Na hari mitino eno mathukuru matano nimo manahutio na njira nene muno ica ikuhi ari uyu wa Utumishi Girls Senior School mwena wa Gilgil. Mathukuru maya ni hamwe na Nyeri High School mwaka-ini wa 1999 kuria arutwo na makuire thutha wa domu gucinwo ni arutwo mahingirite ma prefect thiini. Thukuru wa Chaguri Secondary School kuria domu yaheire mwaka-ini wa 2001 na arutwo 67 magikua. Thukuru wa Moi Girls kuria arutwo macinire nyumba ya gukomwo mwaka-ini wa 2017 na arutwo 10 magikua. Na thukuru-ini wa Hillside Academy kaunti-ini ya Nyeri kuria domu yaheire na arutwo 21 magikua mwaka-ini wa 2024. Na ruyo wa umuthi wa Utumishi Girls kuria domu iheire na arutwo 16 makua na angikiheri matigwo makihonia nguraro cia mahia. Orege na kiha kinene tukanyitanira na family cia ciana iria ihutirio na thiini wa mutino uyu. Ngai atuike wa kumomereria ona arutani na aciari na arutwo a thukuru wa Utumishi Girls. Ngai amuhe hinya na aria mahurukire Ngai amahe kihuruko gitathiraga. Tugicenjia gia ni ati mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni ugite ni harĩirie gugetikira maumirira ma gĩthurano kinene kia mwaka ukite riria rigakinyanirio ni muingi wa bururi iguru rigi utongoria wa bururi. Akiaria hindi igongona ria mahoya ma kĩbũrũri oho president ni eranĩire gĩthurano gĩu ni gĩgatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania na gũtigakorwo na ngahĩha. President ugite angĩkorwo ni wendi wa Ngai agacoka wathani-inĩ ikereka rĩa kerĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria, na angĩkorwo ni wendi wa Ngai ndakanakorwo agĩathama itĩna rĩa kerĩ gũtirĩ ũndũ ageka tiga kuma wabici. Marĩki witũ Mora wa Gunya na riboti ĩno. Orĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri ũthiĩte na mbere gwakĩrĩrio mwaka ũkĩte mbere ya gĩthurano kĩu kũhanĩka. Atongoria matiganĩte a kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere kũheana mawoni mao ngũrani megiĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũkaiyũkia hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩu. Gũkũ nginya amwe mambĩrĩirie gwĩkũĩra mwena wa thirikari na gũkorwo ũrĩ na mũbango wa gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto yumĩrĩtie gũteanĩria mateta maya ma gũkorwo arĩ na njama ya gũkaiya gĩthurano gĩũkĩte. Akiuga arĩ na mwĩhoko ithurano icio igatabanio na njĩra ya ũma na waragania na wendi wa mũingĩ wa bũrũri nĩ ũgatĩo harĩ maumĩrĩra ma mũthia ma ithurano icio. Between now and the next elections, we will drive the transformation of this country. And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Yes. They will be free and fair. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wonekire kũingĩrĩra ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo wa one term na two term augĩte wendi wa Ngai nĩguo gekĩka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na angĩkaiyũkia ũhotani wa gũgatongoria gwa itĩna rĩa kerĩ gũtirĩ mũndũ ũkamũrigĩrĩria. Na ningĩ angĩkorwo ndakaiyũkia ũhotani we nĩeharĩirie gũkeyeheria gĩturwa-inĩ kĩu na njĩra ya thayũ. What God has decided, no man can change.
Yes, so relax. People are in a panic. I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. Kuna problem. Akihinyereria mwihoko wa ukaiyukia uhotani, president augite ni arikitie kuhingia kihiri gia ciraniro iria riri muingi wa bururi hindi ya kambeni cia githurano kihituku, akiuga ari na uma wa kuihingia ciothe na gucenjia miturire ya Kenya. Kuona kiu nikio kioneki giake gia kugacirithia miturire ya Kenya othe mbere ya githurano giukite. The commitments I made to the people of this nation were not for purposes of winning the election. They were for purposes of transforming our nation. And I have every intention to make sure that I keep every commitment I made. Ruto na kuri uguo ni orotire atongoria aria makoretwo makiaria mĩario ĩngĩrehe mena bũrũri-inĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mĩbango yao ĩgakinyanĩra kuona Kenya nĩ mamohigĩire na marĩ na ũmenyo wa mĩbango yao yothe ĩrĩa nĩ ya gũcũngĩrĩria gĩthagathago bũrũri-inĩ nĩguo magunĩke. Those who believe they will divide this country, they will not. They will not succeed. They will fail, and fail spectacularly. They will not. Girivotera Kameme TV, Jitago Mora, Wagunyam. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Urarari ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni akuruhanitio na irwa riria ririgite kwandikwo ni kiama kia UDA ria gukirira na gukumithia president wa tene Uhuru Kenyatta. Atongoria kiama kia Jubilee riu makiuga president William Ruto arahuthira atongoria kiama giake gutuma ndumiriri kuri Uhuru.
munini wa mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Zack Kinuthia niwe heanite murugamo uyu riri mukurutano wa giuteti wambiriirie gwithegea kiama-ini kia UDA gatagati ka mwaho wa atongoria aria maratindika mwandiki munene wa kiama giki Hassan Omar eyeherie na aria angi aria marenda athie na mbere na gutungata gituro-ini kiu kia mwandiki munene. Kimani wa Ngũnjiri ni uratuithiraniria riboti ino. Irũa rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte kwandĩkwo na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDSS Nimbarire oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wakĩo Hassan Omar rĩrarongoreirie gũkĩrĩra president wa tene Uhuru wa Kenyatta na kũgeria kuonania atĩ wathani wake ndwarutĩire Kenya wĩra kũringithania na President William Ruto. No maũndũ matiganĩte marĩa magwetetwo thĩinĩ wa irũa rĩrĩ rĩu marerĩkana atĩ marĩ na mwandĩko mũnene wa President William Ruto na atĩ Ruto okĩte ithĩte thutha wa atongoria a kĩama nĩguo gũkĩrĩra President Uhuru. You wrote it because you are proud of yourself. You wrote it because your administration is collapsing under the weight of its own incompetence, greed, bloodshed and spectacular failure. You need a scapegoat. So you chose President Kenyatta. Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa irũa rĩrĩ rĩgwetete atĩ President Uhuru ndahotire gũkinyanĩria no Ruto nĩ ahotete nĩ sekta ya ũrĩmi na wonjoria wa bũrũri. No kĩama kĩa Jubilee kiugĩte atĩ nĩ wathani-inĩ wa Ruto maũndũ matiganĩte mahanĩkĩte thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri marĩa marahinyĩrĩria a Kenya. Under William Ruto, Kenya recorded the poisonous sugar scandal. Sugar laced with chemicals that endangered millions of lives. Your administration sat on it, protected cartels, and dared Kenyans to complain. Ũteti ũyũ wothe umanĩte na mĩario ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ Hassan Omar akĩrongoreria President Uhuru Kenyatta na rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Na rĩu mĩario ĩno yake ĩronekana gũkorwo ĩracũngĩrĩirie mwatũka mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Amwe a atongoria rĩu makiuga atĩ Omar abatie gũtiga wĩra na angĩ makĩregana na rĩciria rĩu. No nginya a resign as Secretary General wa kĩama gitu na agakuresign within 48 hours. Toigane togo petition President William Ruto. Todo we are bona fide members of UDA. Hakuna mahali Hassan Omar anaenda, hakuna mahali SG ataresign, SG atabaki kuwa SG. Stop threatening Hassan Omar. Go for the jugular of the party leader of UDA. That is where everything rests. That is where everything is cooked, and that is where everything will be stopped. Atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ momĩte na Omar na kuga atĩ mĩario yake yarĩ ya kwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ mĩgũnda gĩcũa-inĩ na atĩ mũndũ wĩna mateta mamwĩgiĩ abatie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩama. Hakuwahi kutoa matamshi ya chuki dhidi ya jamii yoyote. Alizungumza kuhusu swala la unyakuzi wa hadhi. Nasema mimi sitawajibu na wajibu ndio nifaidike na nini? Kwerago illumination kiria neo megathe ya atongoria. No kuriona wagagu gatagati ka Kenya na atongoria wate mĩario ta ĩno ya Hassan Omar ya gũkorwo nĩ ndarama cia mbara irambĩrĩria kũhũra atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makiuga matikũhe mweke ũndũ ta ũyũ gũthiĩ na mbere. 2007 did not begin as a spontaneous violent eruption. It began with curves, talks, diatribe and vitriol that was spoken 2 years before, and a war that was prepared in the mind of the people by loose mouth. We do not want explanations. We have rejected the half-hearted apology. Turarwa bara cia kĩrĩ tutikahe gũkĩria njano gũtuĩke atĩ andũ nĩ megũthiĩ marũe bara cia kĩmwĩrĩ kana gũtukania bũrũri kana gũtukania mĩena yothe. Turenda kwa tukindu kimwe iyo niyo reconciliation yagĩrĩire ko niko kuiguithania. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ igongona rĩa kũhurũkia Rachel Muthoni wa Ndeto ũrĩa kwĩrĩkanaga acinirwo nĩ ũndũ wa gũcora mbica ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto mwĩrĩ-inĩ wake nĩ rĩtĩrire thutha wa mwĩrĩ wake kwaga kũrekererio kuma mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na watho wa igoti.
kuringana na Githinji Kimaru uria ni mamawe wa Muthoni megwikinyitie mocarĩ-inĩ ĩno kĩroko gĩa tene ĩndĩ makora muthuri wake ni aroete watho wa igoti wa kugiria Muthoni agathikwo. Famĩlĩ ĩgĩcoka nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kũrĩa matabanirie mahoya na kuona ni marenjete irima rĩa kũmũhurũkia macokire gũthiĩ gũthika Mũramba wa Irigũ kuringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Wainaina wa Kĩarie nĩ egũkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na tũharĩrĩria riboti ĩno. Igongona rĩa kũhurũkia mũini Rachel Muthoni wa Ndeto ũrĩa wakuire kuma na mahĩa ma gũtharĩkĩrwo mwena wa Kasarani rĩrĩtĩrĩte mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thengia wa maũndũ mothe kũharĩrĩrio. Hema iria ciuma ciikarwo nĩ ageni na mũingĩ, irio iria ciuma irĩo nĩ mũingĩ na ageni, ona ciero iria ciuma ihũthĩke, ona irima rĩa kũmũthika. Famĩlĩ ya Muthoni megwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko kũruta mwĩrĩ wa Muthoni makamũhurũkia itũũra-inĩ rĩa Kabumbu, no maũndũ mathiĩ mũgarũ na wendi wao. Ngari ĩno ĩrĩa yuma ĩkue mwĩrĩ wa Rachel Muthoni wa Ndeto ĩcokire kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kũrĩa igongona rĩa kũmũhurũkia riuma rĩtabanĩrio, o ũrĩa ĩgũthiĩte tiga o mahũa tu yuma namo, Ndeto ĩno ĩkĩrehe kĩgagayo. Tumire mũciĩ kĩroko thaa 11 kũringana na ũrĩa tũrarĩ tũbangĩte ira atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mathiko ma Rachel Muthoni wa Ndeto, na nĩ tũkĩhoire rũcinĩ ota mũtugo tũkĩũria Ngai rũtha nĩgetha tũkinyie kũrĩa Mount Lisa mauchari, na Ngai nĩ atũtongoririe na twagĩkinya o mathaa marĩa mauma mega, na maũndũ mothe nĩ tũruma tũharĩirie, nĩ tuma na ithandũkũ, nĩ tuma na ngari ya gũkua mwĩrĩ, na maũndũ mothe nĩ tũkũbangĩte. No twagĩkinya kũu nĩ twetereire nĩ ũndũ nĩ tũkorire kũrĩa andũ megũkinyĩte mbere itũ, kũu gũthiagwo na ũrĩa mũndũ akinyire, kũu nĩguo athiaga agĩtungatagĩrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩrigia kũu, no twakinya kũrigia nĩ tũkorire ũndũ wĩna kĩmako kĩnene mũno na twamaka mũno, tondũ ũrĩa tũkũinũka na mwĩrĩ wa Rachel Muthoni nĩgetha tũkamũhurũkie, nĩ tũkorire kwĩ maũndũ mekuo ma igoti. Kũringana mamawe wa Rachel Githinji wa Kimaru makorire muthuri wake nĩ aroete watho wa igoti rĩa kũgiria Muthoni akahurũkio, na onake amwe na ciana matinakinya mocarĩ-inĩ ĩno. Nĩ ũndũ ũtigire famĩlĩ na kĩgagayo kuona nĩ marabangĩte maũndũ mothe matekũmenya ũndũ ũrĩa ũkũmarokera. Nĩ kũrarĩ na ndũgamano gatagatĩ ka famĩlĩ cierĩ, no ũkinyĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ wa ira nĩ maragĩte na ũiguano, no ũmũthĩ macoka gũkora onda igĩrĩ nĩcio irohetwo, ĩmwe mwena wa Keno na ĩngĩ mwena wa Kĩrũgũya kũmagiria kwamũkĩra mwĩrĩ wa Muthoni. Tworia Ngai atũmĩrĩrie, tũtikũria, tũtikwenda maũndũ maingĩ, na tondũ maũndũ nĩ makinyire gũtuĩka marĩ igoti-inĩ rĩ, twatigĩra Ngai maũndũ macio hamwe na thirikari nĩgetha igoti nĩrĩo rĩkwamũrithania na nĩgetha rĩtue cira wa ma na kĩhoto kũrĩ mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa ma na ũrĩa ũtararia ũhoro wa ma. Na kuona ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ irima rĩa Kabũ rĩtitigagwo theri, famĩlĩ no ĩthikire Mũramba wa Irigũ nĩguo gwĩthema thahu. Hema ya atongoria ĩgũtigĩtwo theri, gũtarĩ mũtongoria ona ũmwe gwĩkinyĩtie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra rĩa Kabumbu Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya mwĩroreri gũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Ndũgathiĩ kũraya. June hadi 19th July, kila kitu inazangoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect kwa TV yako for only 999 shillings today, only on GoTV.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwiroreri na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria ngũhunguria iharo-inĩ tumenye na kũgwatinda atĩana nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki mũgwanja o mwena Shujaa magacemania na Australia mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 7 na ndagĩka 12 ngucanio-inĩ ya mbere ya raundi ya kerĩ ya mbĩtĩka cia HSB World Championship mũciĩ-inĩ wa Valladolid bũrũri-inĩ wa Spain. Ngucanio-inĩ ya kerĩ Shujaa magacemania na South Africa kwambĩrĩria thinacara na ndagĩka 8 mbere ya gũthaka ngucanio yao ya mũthia Jumamothi na Great Britain. Shujaa maraingĩra ngucanio-inĩ ici marĩ namba 7 na pointi 8 thutha wa raundi ya mbere ya Hong Kong. And the transition from Sao Paulo to Hong Kong, it was quite a short time. And from Hong Kong to this Valladolid, it has been quite enough time to work on whatever that we missed on in Hong Kong. And I believe the boys are ready, and I promise you we're going to give you a show. Good clarity from the boys in terms of the understanding of what we need to do whenever we're playing the teams in our pool. So I'm quite happy with the progress, and I'm pretty confident that the team has what it takes to get Kenya back to the top 8. Na tukira riboti ĩngĩ, bengi ya KCB nĩ hũrĩte njeki macindano ma mwaka ũyũ ma Rhino Charge na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 7 mbere ya macindano maya maharĩrĩirio wikendi ĩno kaunti-inĩ ya Samburu. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi mirioni 5 nĩ cia kũrũgamĩrĩra ngari namba 44 nacio ciringi mirioni 2 ithi harĩ tabarĩra ya timu ya EV Explorers ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Macindano ma mwaka ũyũ matanyĩtwo kũrehe hamwe matereba 55 kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri.
support from the foundation and from the bank. One of the critical areas that the foundation at KCB focuses on is on environment, and this one ticks the boxes in a really good way. As I've said earlier, the work that Rhino Ark does is very important to each and every Kenyan. We have stories of people who have grown up by the forest, who have been unable to have a sleep or have sleepless nights because they have to stay up at night to chase the animals away. With the fence, they don't have to worry. I've been an electrical engineer for quite a while, and I've been working with normal combustion engine cars and hybrid cars.